Good. Thengio muno mwiroreri witu haria hothe uri amukira ngeithi cia hwaini maya ni mohoro ma Inoro thaa ithatu ari muthenya wa keri wa kiumia na ni mweri 30 ni mweri wena uguo ni kuga umuthi ni muico wa mweri. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na mutauri wa rũthiomi rwa cieko ni Stanley Kinyanjui, na haha wona ndarugama mwiroreri niho turikorwo twina ndereti na uria wari mubunge wa kuria Githunguri Kago Redia uria urikitie kwa muro gukorwo ari murugamiriri kuria kwa NGCDF. Nituko tukirania ciuria nyingi muno amu ona kwa NGCDF nita kurena wathi mweru. Kago Redia ne ukorwo agitwira niki giki marabanga ukorwo magikongwira thutha wa hinda ria miaka 20 ya gukorwo twina CDF iria yacenjirio ritwa na igitwo NGCDF. Ena maundu maingi muno gukorwo agitutariria makonie uhuthiri wa kigina kia NGCDF. No mbere ya macio mothe mwiroreri maria tukuhariirie Inoro thaa ithatu. Aikari a Mai Mahiũ aria matarona andu ao kumandikithia na ruhonge rwa mutharaba mutune. Vile mambo yanavyoendelea tutazidi na kuwa na mvua na mafuriko yatazidi. Masaa 48 kutokea kesho kila mtu awe ametoka katika hiyo sehemu. President kuruta mukana kuri aria maraikara kundu kwina ugwati wa kugumirwo ni muiyuro mathame. No ngina tuthie tugerie tumateithiririe ngina miturire yao gucoka. Ni turetana muno horo wa drainage system citu, barabara citu ciathondeketwo ciruro na turera andu itwakira ni wega magerie matuteithie horo wa drainage tugithie na mbere. Aria mari kambeini cia kurira muiyuro Kajiado kwamukira uteithio. Riu twambiririe mohoro ma Inoro thaa ithatu. Na kuma muthenya wa Ramithi thirikari ni kambiriria kuruturura aria makite mikiraini ya njui na kuria kuri na ugwati wa matuika itemini ria kunyihia hathara udumwe na ngero iria iracungiririo ni mbura iria irigirirwo kuongerereka muthiaini wa kiumia giki. Agithurima ngero iria icungiririo ni mbura mwena wa Mai Mahiũ, President William Ruto augite ati mihango ya guthamia andu aria me barabara-ini ya ugwati wa mai ma mbura igakinyanirio ni honge ciothe cia ugitiri bururi-ini. Waweru wa Nyambura ni uratuhingurira mohoro ma Inoro thaa ithatu. Agitongoria ujumbe wa thirikari guthurima hathara na ngero iria iracungiririo ni ituika ria mai mwena wa Mai Mahiũ, President William Ruto augite ati ihinda ria gutacukia makinya ma kugiririria mutino toyo kumira ringi kimera-ini kia mbura ino magatacukio Aramithi ino. Wale wote wanaishi kando ya mito pale panaitwa riparian reserve, kuanzia kesho tunawapatia notice na tumetoa taarifa kama serikali, kwa sababu vile mambo yanavyoendelea tutazidi na kuwa na mvua na mafuriko yatazidi. Masaa 48 kutokea kesho kila mtu awe ametoka katika hiyo sehemu. Mihango ya guthamia andu aria me ugwati-ini wa mbura iria igwithanirio ni ndundu ya maminista mucemanio-ini wa muthenya wa keri yambiririe Aramithi ino, President augite gatongorio ni maabitha ruhonge rwa mbiraru manyitanire na honge ingi ciothe cia ugitiri. Anyitiriire ati ona angikorwo ikinya riri rigukorwo riri iruru kuri andu amwe ni ria bata tondu urathi wa riera wonanite ati mbura iguthie na mbere na kuongerereka makiria muthia-ini wa kiumia giki na yaya kura nginyagia muthia-ini wa mweri wa gatano. Na kuanzia kesho tutawaambia wale wote wako katika hizo sehemu riparian reserves na sehemu zingine, tutawasaidia kuondoka katika hiyo sehemu, ndio maisha yao isiwe hatarini
na tupate tena janga kama ile tumepata hapa Mai Mahiu. Ithabu ria andu aria makuite mutino-ini uyu rirathie na mbere na gucũganirio ni atongoria matiganite. No President William Ruto riu augite ati andu 46 nio makuite, 26 matioikaine kuria mari, 26 me thibitari na 100 mathondeketwo na magetikirio mainuke. Nimewaambia watu wa jeshi wakuje hapa mchana wa leo ndio tuweze kusaidiana na wao pamoja na vijana hawa watafute yale miili mingine ambayo haijapatikana. We are appealing to well wishers to come and sort us out because we don't know how long this is going to take. But you finding time, we feel the solace. Unatujali. Tumesema pia tutagharamia any medical expenses hata kama mtu alienda private hospital. Tunataka tujue wenye wako county hospital pia hizo tutagharamia. Thirikari yathite honge ciugitiri matura-ini cihanyukia uthuthuria wa ndemu iria ciri na uhoti wa gucungiriria ngero teri iraumirire mwena wa Mai Mahiu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Aikari aria matete endwa ao ni mambiririe kwiyandikithia kwa ruhonge rwa mutharaba mutune oriri mihango ya gukurana andu aria monekete na mataronekana irathie na mbere. Mutumia umwe kuma itura riri oriirwo ni andu 11 a family yake, 7 aria makuite, nao ana matire maramenyeka kuria mari. Ani Ngige wa Nyamu toyo horo wake ha. Mothio maronania igiriko iria iri ngoro ni muturacemania namo cukuru-ini wa airetu wa Ngea Mai Mahiu kuria mihango yothe igie mutino uyu wa muiyuro iratabanirio, na guku nikuo muingi uroka kuheana riboti ciegie endwa ao aria matari maronekana, na amwe makiamukira riboti cia endwa ao gukorwo mari gatagati ka aria makuite. Aria ndiroka gucaria ni kana ka muiretu wakwa gwitwo Feithi wa Boy na soso wao kuria muiretu wakwa arahikite gwitwo Monica wa Boy na kairetu gake gwitwo Ani. Acio nio njukite gwetha. Ndirakite guku kurupendi wira wa matunda guthi muci ndirakora nyumba ni kuirwo ni mai, mami itu sister yakwa na mwana nio ndiracaria ndire ndiramona. Tabitha Wanja wa Mwangi aratara kurwo ni andu a nyumba yake matanyiheire 11 aria tutariirie maracemanitie mucii kwa mamu wao guku Mai Mahiu na makirara mbere ya kuroka gutungwo ni mutino ucio, nake akihonoka gikuo ciarira ni gukorwo ndari kuo. Ni ndete twana twa sister ciakwa twana tutandatu na ngate mutumia brother yakwa na ngate sister yakwa, but mother yakwa hospitali na sister yangu kwa hospitali na but niko na sister mwingine alikuwa hapa tu. Ndani ya hiyo nyumba kulikuwa Vini wa nyumba irakuite andu 12. Riboti ya mutharaba mutune yugite andu 88 nio mandikithitio ni endwa ao kwaga kumenyeka kuria mari gukinyiria riu. Muigana wa aria mekiritwo mukonde gukua ni 48 na kuri na uhotekeku miri makiria ni thikitwo matigari-ini. The number of positively identified bodies is now standing at 34, and because of the capacity of the morgue, we are saying that the Red Cross has moved ahead to support us in bringing in a container that is able to actually stand in as a mobile refrigerator to support in that. And more and above that, many people really require psychosocial support, and we want to thank our volunteers from the Kenya Red Cross who have already stood in to support in on that. We are seeing a number of organizations also coming in with more support in line to that. Mishi 293 ikihutio ni mutino uyu, nayo miri 34 gikurikana ni family ciao. Mihango igitwarithio na mbere rungu rwa unyitaniri wa ruhonge ruru na maofitha kuma NYS udumwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru.
Family makiria ni iratanywo kwiyumiria kwandikithia endwa aria matonekete, thirikari ikiranira unyitaniri na aikari undu umwe na honge ingi, kuria president augite maofitha makiria kuma ruhonge rwa mbiraru na NYS maratanywo gukinya mai mahiu kuma gatatu ga kiumia giki. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngige Wanyamo. Tuthi na mbere na ndeto cia mwaraho na mai maria mareyumbite irema-ini cia mwena wa Old Kijabe gicigo-ini kia bunge kia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru nimo maraunire gugikia Jumatatu na marathereria makiria ma matura mana na gucungiriria ikuo cia makiria ma andu 46. Waithera wa Nduati niohete thabari akoima guku Nairobi na akambata nginya irima-ini ici na gutucerera bica ya kigiriko kia amwe a aikari aria maraikaraga mwena uyu. Ino niyo bica ya kihumo kiria gicungiriire kigiriko kia magana ma andu ya rũĩ rwa Kabage ruria ruraunire thutha wa mai kwiyumba irima-ini ici. Mbere ya thaa 9 ruoro rugitema gukia muthenya wa Jumatatu, itura riri ria Ruiru gicigo kia ubunge kia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru rirari micii kwa andu kiheri aria riu matari na uikaro kurumirira mai maria maraunire na maria mareyumbite irima-ini cia Old Kijabe Naivasha ya irathiro. Igotha riri rithereretie itura riri undu uria utakariganira ngoro-ini na meciria ma andu aingi aria nginyagia riu amwe ni makwiriirwo ni endwa ao na angi no marethana na aria metainwo nao. Kihuhukanio giki giuka kiambirie thaa 9 cia utuku niguo twagurumukire tukiigua nyumba ikinaina, ona ithuĩ na tugaga nĩ ndege igũrũ irenda kũgwa ĩmomore nyũmba. Tukiuga kũndũ guothe nĩ kũrĩ, no rĩrĩa ndaumire nja rĩ ngĩona ma waves magerete igũrũ, mahiga mombũkĩire igũrũ na kĩũtheri kĩnene na nĩ hokire heni na ngwa. Gĩgĩũka rĩu kĩharũrũkĩtie mahiga, gĩgĩũka nginyana na gũkũ kĩanda, no nĩ kĩa affectire my sister na kana gake na he kangĩ kwa ndagĩka ĩno tũracaria tũtarĩ tũramenya tũgũkarutiana nako. Ithuĩ wakinyire kĩndũ thaa 9 niguo ndakoretwo ndokira ngiciria kuhoya, no rĩrĩa ndeciririe kuhoya rĩ ngĩigua mũrurumo ũroka, niho ndokirire na ngĩta andũ aitũ na ngĩta neighbor, no kwa munyaka mwega mai matiakire gwitũ no nĩ makuhĩrĩirie. Matura ma Kamucira kwa Mkorea tauni ya mai mahiũro hamwe na itura ria Ruiru ni mamwe ma matura maria maguthitwo na njira nene ni mutino uyu uria utareregereirwo ni andu aingi, ona thengia wa amwe ya gukorwo ni maraiguite kuri no hotekeku wa mai kuna. Mai maya haria marengeire kurari mugunda wa Mukorea na kuo kuria rugongo ni kuo mahiga maya maumite magoka maikurukite, gutirari higa ona rimwe haha kuringana uria rikuwi tondu guku ni kundu kurari magwo guothe. Notithi nĩ twahetwo, no kuringana na ũrĩa twaheagwo notithi andũ arĩa matwĩraga matiatwĩraga me serious, tukona ũndũ ũcio rĩ ndũngĩkorwo wĩ serious to matiratwĩra me serious, tondũ korwo warĩ ũndũ serious rĩ nĩ mangĩekĩrĩraga bidii ya gũtũhimica, to rĩu maragio ũguo kwaria tarĩ igũrũ. Mutumia uyu hamwe na ciana ciake 4 mareka oruri rwa mutharaba magicokia ngatho gukorwo mari muoyo umuthi. Amu mwaraho uyu wa kiguo wagereire mita 10 kuma haria muciĩ wake urari, aria mariganitie nake makihatwo niguo. Kulikuwa ni Sunday usiku, tukasikia mgurumo wa maji na vile maji ilikuja kwenda kutoka tukaona inakuja. Hatukuwa na kujiokoa, lakini tukapumzika tu. Mungu ni mwema, alitulinda mpaka wakati tumefika sasa, tukapata nyinyi kwa tusaidia. Kwa neighbor ndio kuligongwa, lakini kabla haijafika kwangu ikabakwa na maji. Mimi kwangu ilifika tu kwa hapo kwa floor. Sasa vile ilifika hapo, sisi nasi tulikuwa tumejaribu kuingia kwa matope kujiokoa. Tukaona kuenda ni shida, tukatulia tu mpaka kukakuwa hivyo. Mai maya maria maratherera no marathi na mbere na kuinainia mioyo ya andu mwena uyu, amu mihango ya gwethana na amwe aria matari maroneka no irathie na mbere. Haha niho mai maria mareyumbite irima-ini cia Old Kijabe maraunire thingo, na ungienda kumenya hinya wa mai maya ni kwirorera mahiga maya maria mbere yo marari micii ya andu. Ngiribotera Inoro TV ndeitũra-inĩ ria Ruiru gicigo kia ubunge kia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Njitagwo Waithera
wa Duati. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni oritie aikari aitura ria Witemere gicigo-ini kia ubunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri na aria mangikorwo ugwati-ini wa guthererio ni mai ma demu ya Samaki gwitikira guthama niguo gwithema na mutino o wothe ungiumira. Rigathi aikitie ihoya riri ari kaunti-ini ya Nyeri kuria ningi oritie aria maikaraga muhuro wa njui na demu gitaro-ini gia gatagati wa bururi kwigua gitaro-ini gia gatagati wa bururi kwigua ritana ria thirikari nigetha mahonokie mioyo. Gachagua aritie ari kaunti-ini ya Nyeri hindi igongona ria mathiko ma muthikabu wa tene wa kanitha wa AIPCA Mathenge Kabuthu. Mimi naomba watu wasonge bila kusongeshwa kwa nguvu, lakini pahali wanakataa hatutakubali watu wakufe. And I think county commissioner, you just move there. Wanamurungu, if those people cannot move, you just move them. We'll provide food and everything they need so that we can save their lives. Mimi sitaki watu ya hapo kuniita kuja kuleta blanketi, kuja kuzika hawa. Itakuwa ni jambo la aibu tukijua ya kwamba tuko na hatari hapo kwa damu ya samaki hapo pande ya Kieni West hapo karibu kwa Jendo Karangi. Alafu tu watu wakae alafu mvua ikuje usiku iue watoto iue wa mama. Tutikoragwo muno na flooding ithwe no kuria mukuru-ini ni kwe mukora gutwekaga makeria tweke mapping out tondu already ni turambiriria kuona dalili kundu kungi na kungi ukiambiria kugia na miatoka tweke mapping out nigetha tuhote guteithiriria andu amai ko mari thina-ini theke itunyitane tutigirire andu aitu ni mathamio kuria magukuo ni mai tutigeterere mbura ino yuke makue tutweke riu ningi ni nduroka ningi gwiciria tukumaruta ni marikitie kuhuruka. Ruhonge rwa urathi wa riera rugite mbura ni guthie na mbere kura kwa ihinda ria mieri 3 yukite. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge ruru David Gikungu, giki turi ni kimera kia mbura na itanyitwo kuongerereka kiambiriria-ini kia mweri wa gatano. Ihinda-ini riu ministry ya ukui nayo ni yugite ni rathondeka kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta nigetha kwehereria athii gitango gia kurirwo guku. Masewadia wa Mureithi tatuhe horo uyu. Kuringana na rubonge rwa urathi wa riera gitaru kia Mount Kenya gitanyitwo kwamukira mbura gukira kithimi ciumia 2 cia mbere cia mweri wa gatano. Murugamiriri wa rubonge ruru David Gikungu akiuga mbura ino imbiriirie amu iratunganira na kimera kia El Nino igigiuka kuinikiriria. Mbura ino ni koragwo iri nyingi na ni koretwo iri nyingi no ikiongereirwo ni uhoro ucio wa gukorwo ni kware na El Nino. Miena ya gicigo-ini na rugongo rwa bururi urathi wa riera ugite ni ikwamukira mbura na gikiro kia iguru. Mwingi uria wikaraga icigo-ini ici ukiorio gwika uria ungibota kwithema mitino ya muyuro na matwika. Ni moe njira cia kwihuga aingi ao na ti hindi matirona ugwati ihinda ria mbere manona ni moe uria mehithaga kana ni kwaica muti iguru kana ni gucera kwa tata tondu i tata ni ahikire kundu gutatwikangaga. Njira cia kwihuga njira cia kwimenyerera ni nyingi. Maya makithiaga na mbere Minister wa ukui Kipchumba Murkomen ogete kibaro kia ndege kia Jomo Kenyatta ni gikugito weru niguo kurigiriria mbura iria koretwe kiura kibaro-ini giki na kubotomia mibango ya ukui. Part of the leakage was in relation to the roofing that you are seeing here, and particularly the one that happened recently is because as you can see, construction is going on. If the contractor leaves site today and that water falls directly on top of the all the infrastructure there, it causes the leakage that happened. Mwena wa 1C uliokoretwo gitango kuria thi minister uyu ugite ni kumana na wagi wa mitaro ya gutemai akiuga mibango ni yariro ya kuthondeka weru kibaro giki kwa ibida ria kiumia kimwe giukite.
Thirikari ikibe mukana kuri andu aria maikaraga kuri kugumagiro ni muyuro na matweka wa mathaa 48 makromeberete rubonge rwa urathi wa riera rugite giki no kiambiriria gia kimera kia mbura amucio migere ciukite kwambiriria mweri wa gatano mbura ino ni gukorwo ikibiriria na njira nene. Ngiribotera Inoro TV kuma cikaro nene cia urathi wa riera kaunti-ini ya Nairobi, njitago Masi Wadia wa Muriithi. Lagi muno Masi Wadia wa Muriithi ni todo wa gutukinya hau atukinya mohoro-ini maya ma Inoro thaa ithatu ndarwa muno rĩngĩ ngona riko rĩtiĩrĩra hingo mwagathubu ngũigĩte kuo ithaa rĩa thaa ĩmwe nyambe ngundaikai na tũgĩcokereria ekinaĩ kũguraria arangĩri ana a thukuru cia Kĩine kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utusherere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza, Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru uyu ni uhetũkĩtio ni ruhonge rwa kimabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandĩkwo mawĩra ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 Thutha wa wendia wihotanĩire wa phase 1 and 2 Imara Lands nĩ makureheire Achievers Gardens Naikuru phase 3 ĩrĩ na ici njoro 15 minutes kuma Naikuru town ĩrigainie na Egerton University ndagĩka ithatũ umĩte na ici njoro highway. 50 by 100 nĩ 345,000 cash, 395,000 installment, deposit 60,000, balance ũrĩkie na mĩeri 6. Gũkũ nĩ kũiriga wega, neighbors mekuo maina Vitima on site. Saturday, the mega open day. A car booking omothi 0717444333. Imara Lands. Shamba kwa wote. Title deed kwa wote. Thina wa ngothi ina thundo na njuĩrĩ gũtuĩkanga nĩ mũthiru kaimana. Fetch Organics nĩ kiboko yao. Fetch Organics ĩcokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao, magakenga na makagĩa na riri. Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu no wone indo ciao ciothe app-inĩ yao. Download app ya Fetch Organics thĩinĩ wa Google Play Store thimũ-inĩ yaku, wĩtie order yaku wone ũgarũrũku. Oho nĩ tũtũmaga maguta thĩ ng'ima kũhĩtũkĩra DHL. Tũcerere Spar Mall Thika Road kana ũhũre thimũ 0769507696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimo ne 0740157504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ethakarĩre.
ndikaiga thi niguo ngutinangerie mathogora ma broti goko Top Care niguo we gwatire mugunda na nikio guku Juja tutinangetie thogora kuma 550 nginyagia 495,000 na kwa Joska tugathie thi nginyagia 395,000 only. Migunda ino tukuirigeire wega na tugagwikirira mai na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Kinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa gũikara na kũruta wĩra nja wa bũrũri ta caregiver, certified nurse assistant, barrister na mixologist. Thukuru-inĩ ũkinyanĩirie ikĩro wa Milestone Institute of Professional Studies. Ici nĩ kothi ikinyanĩirie international standards ũkũhotithia kuona wĩra. Me intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũthomithanagia full time, part time na online. Tũcerere Thika, Fremtree Building, Nairobi nĩ Agro House first floor, Nakuru nĩ Highway Towers 8th floor, Eldoret nĩ Saito Center, Mombasa nĩ Juma Center Digo Road na Kisumu nĩ Jubilee Insurance House 2nd floor. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-972-438 kana 0712-403-409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. Fortcom Realtors Limited rĩu nĩ makũreheire organized community estate ĩrĩa ĩrakũhe mũtũrĩre wa thogora mũbacĩrĩre ũtarĩ na marĩhi ma igũrũ ma motungata. Embolioi Homes Isinya irĩ thĩinĩ wa broti cia 50 by 100 hakuhĩ na Katora Township na Katora Primary School iria itanyĩtwo gwakwo na hakuhĩ na Konza City na universities 10 iria itanyĩtwo gwakwo. Broti ici nĩ ciringi 550 o deposit 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Hũra thimũ 0722-226-198 waria na Mr. Ngoge. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Ndirina mwana. Teko ndirina mwana. Ndio yapenda. Nigo kudeikana na mikora riu. Mikora nyingi uma. Nikio gwika bagi ne yakwa. Atiriri kimu kai gukihuti bagi yakwa nawe muthuri wakwa thina we. Tugithina mbere na mohoro maya ma Inoro thaa 3 nĩ atĩ arangĩri ana a thukuru cia secondary na ya mũthingi cia Keni mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga marahonia nguraro cia gũtemengwo na hiũ thutha wa ekinaĩ kũmahithũkĩra thukuru-inĩ ũyũ wa secondary kũrĩa maiyĩte mĩtambo ya kompyuta. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmakĩtie aikari a mwena ũyũ kuona atĩ thutha wa kũgera ngero ĩno maratharĩkĩra thibitarĩ ũrigainie na cukuru ici kũrĩa maratigire macina ngari. Boni wa Thuku nĩ mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Kirinyaga.
Thukuru-inĩ wa sekondari wa Kĩene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbica iratũtũngania ũthũkangia wa icicio cia mĩrango kĩonereria kĩa nditimũrano ĩrĩa ĩrakoretwo kuo rĩrĩa ekinaĩ marahithũkĩire cukuru na kũiya na kũguraria arangĩri aguo. Aikari maugĩte atĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩa magigi kuona atĩ tharĩkĩra ĩno ĩtigĩte arangĩri na nguraro njũru cia gũtemengwo na iria marahoneria thibitarĩ-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ĩno. Lakini wakati wa kuondoka walipitia kwa hospitali na wakachoma gari ya mmoja wetu na hatujajua kiini kilikuwa ni nini, na hali kama hii hatujaweza kuishuhudia katika eneo hili. Ũndũ ũcio nĩ ũramakirie mũno tondũ nĩ ũndũ tũtarĩ twaigua. Maugĩte atĩ ngerenwa ĩratafanirio rĩrĩa itũra rĩrĩ rĩrahumbĩtwo nĩ nduma kuona atĩ gũtirarĩ na thitima mathaa-inĩ ma ũtukũ na gwĩkĩra cumbĩ kĩronda ekinaĩ mararũgire nginyagia thibitarĩ-inĩ ũrĩa mariganĩtie wa Gatithi na kũrĩa macinĩte ngari ya mũruti ũmwe wa wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ, gĩko kĩrĩa aikari maugĩte atĩ matirĩ mona mwena gũkũ makiuga atĩ nĩ ũhaguku wa ũgitĩri. Ndĩraiguire mauma gũkũ cukuru maraingĩrire thibitarĩ tondũ thibitarĩ hakanĩte na cukuru, maraingĩra gũkũ thibitarĩ na maracina ngari gũkũ thibitarĩ na tũtirĩ twaigua ũguo rĩngĩ na tũrĩ amaku. Kũringana na OCPD wa Ndia Moses Koskei, maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ arĩa maretharire thutha wa waganu ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩene Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria arigitani gũcokereria mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Tũrakũnyita ũgeni Delight Nakuru Phase 2 ũkĩreherwo nĩ Usanem Investments. Tũrakwenderia either vaneka na 950. SMS kiugo Nakuru kũrĩ 20321 hũra 0725 000 222. Skiza chapa, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, niwaambia kwamba skiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa, ushinde. New Downy Perfume Collection. Sometimes I need a scent to keep me calm amongst chaos, or a light fragrance that keeps me fresh in the heat, or a perfume that feels elegant all day and into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender comfort, sunrise fresh, and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Your dreams have come true. Try it for only 20 shillings. Nike modu kaideko woko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete woko no wigwatire woko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne koirige maere emari vitimare iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikie tutiri na itherũ ri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. Gukuone ndarama ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia